Hekaru-ini ya kanitha wa ACK gicagi-ini gia Gatwikira mwena wa Ndenderu kaunti-ini ya Kiambu nikuo bamiri ya Brian Kimani wa Njoroge iroretie maithori mayo Jesus, Jesus, how I trust you. Rita riri rina witikio ati igubatara guoko kunenanene niguo ringio mukuru-ini wa gitangiko gia bata wa mbeca na ruo rwa ngoro, mwiri na meciria. The love I had for you will remain even without your presence. Rest in peace, dear Brian, till we meet again. Akiuma kanitha, baba wa Brian arageria gutucorera mbica ya uria thabari ya miaka 2 icenjetie muturire wao. Mwaka-ini wa 2018 thibitari-ini wa Kiambu nikuo mwana wao amenyekanire ati ari na kansa ya thakame na thabari ya kumucariria urigitani ikiambiriria iria yarutia Kiambu yathiururukire thibitari-ini itiganite guku bururi-ini na muthia-ini ikirekerera India. Nini ndakoretwo ndagia kana na ndio baba wagicoka kani na mweri umwe no riu tutiari na choice no muhaka angiacokire akindigira Brian na kana gaka kanini no ni twageri tondu wa hinya wa Ngai na guoko kwa Ngai nini ndionete ku iguru riakwa no riu ndu wa kunywa ndawa icio muno ri liver ikiambia ku affectwo ni ndawa riu nginya hindi mweri 29 guka gukua gwake ri ni liver ya firire tondu taru twekaga ithimi cio ciekwo cia liver ri onaga no mayagirwo kwa 5.5 ndio yake yakinyire handu igithie irakinyite nginya 220. Thutha wa Brian gucoka kuuma India gatagati-ini ka mwaka muthiru, bamiri ino yari na mwihoko ati ni gutoria kansa no ciiga imwe iria ikirirwo ikirega kuiguana na mwiri wake, undu uria watumire ahanyukio thibitari-ini wa Getrude. Kwa ihinda ria mieri 5 arari wodi-ini ya andu aria me ugwati-ini na riri nirio rirari ihinda riria riritu muno kuri baba wao. Ni undu wa ndairi yo muno ri mucus cia nda ikiuma riu nda yake yothe yatigirwo tari kiria tari ironda riu mwana ucio aratura na ruo runene muno mwana ye gukaira nduri undu ngika mwana harakinya handu ukabidu wambe wehere mwana ye gukaira nduri ungihota gwika tunataka mtoto wetu achiliwe. Utongoria wa thibitari wa Getrude ugite ati ti kurega urarega kurekereria mwiri tondu na watho kuhitukira itua ria igoti ria mwaka wa 2019 ni ugiritie thibitari kurega na mwiri ni undu wa marihi ma thibitari indi urenda guikara thi na bamiri ino niguo mamenye uria thire wao ukurihwo no bamiri ino yugite ati thutha wa kuhuthira milioni makiria ma 20 gucariria mwana wao urigitani matigitwo ukia-ini undu mangiuga ati ni mekuriha milioni ingi 14 megukorwo makihenania. Kwaria ona indo citu ni twendete ithuĩ twari andu mena indo na riu tutire to ni twendete indo citu riu hari ithuĩ tukinyite gutire kindu ithuĩ twinakio riu nie manonde mehoire tu metikire tu marekererie mwiri wa Brian tumuhurukie na nigetha ona igwe tugie na thayu na Ngai ni ekumeka wega na gutire mundu witu utaheanire kindu koguo ithuĩ tutire undu ungi tungihota gwika na mugunda uria twinaguo ona ndungikinyia mbeca icio na niho twikaraga koguo ni turakihoya twitikirio tunengerwo mwiri tuthikane. Mathiko ma Brian Kimani wa Njoroge marari matabanio muthenya wa gatatu kiumia giki. Barabara cia guthii haria kaburi karari kenjwo irari ndugute na mahua ma kuigirira mbirira-ini makagurwo no iguthari ati matikuneo mwiri riramba rirarugamia wenju wa kaburi na mibango yothe ya mathiko kuigirira ihua haria muthia-ini kaburi gakenjwo mwigite ati ni giko kia witikio ati kiama ni gikuringika na maneo mwiri wao mauthike. Koguo twa decide ithuĩ twatua twĩ family ta twathika mundu ona korwo tutithikite mwiri haria tungiamuhurukia tuthi tuigirire ihua nigetha kiriro na kiha kia ngoro citu kihane ta kianyihanyiha. Tha wa bara ya hakuhi miaka 2 na kansa ya thakame, Brian Kimani wa Njoroge ni ahurukite no family iria irarugamite nake ihinda-ini riu riothe yugite ati ngoro ciao cikahuruka o riria makaneo mwiri wa mwendwa wao. Ngiribotera Inooro TV ndi gicagi-ini gia Gatwikira Ndenderu kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.